ati wonia ndore ociaranja na kiria mariaga ndumenyaga ukanywa gikombe ukanywa kanuthu ureagwo nereko ukanywa kanuthu ureagwo nereko unyuaga ngiri ukaria 50 unyuaga ngiri ukaria 50 ni urimo Hinya motumia mwana ketarora ni orie Kanda kororire akiona ndore na future Akikio nendao na magetherema Makigesiana ogetiwa we mbasara Makigesiana ogetiwa we mbasara Onyuaga ngiri okaria 50 Onyuaga ngiri okaria 50 ni urimo Okanunga kanua ewekera gatari endore torato ewekera gatari endore torato onyuaga ngiri okaria 50 onyuaga ngiri okaria 50 ni urimo timenyaga tondo matao maciari ni wa maregire ena karega ciari magationaga etuaga kimenyi wendendaga kwiro etuaga kimenyi wendendaga kwiro onyuaga ngiri ukaria 50 onyuaga ngiri ukaria 50 ni urimo Munyendi ingiria ngiuga ndore kuo ore agekaina kaine wendo kune special hinya wendo mwega mutorere itare nawe nitakurota iroto njoru ungimenya uria ngwendete no menye haria nguigite no ria njiguaga twi nawe wamenya wendo wi bata Munyendi ingiria ngiuga ndore kuo ore agekaina kaine wendo kune special hinya wendo mwega mutorere itare nawe nitakurota iroto njoru ungimenya uria ngwendete no menye haria nguigite no ria njiguaga twi nawe wamenya wendo wi bata ungimenya uria ngwendete no menye haria nguigite no ria njiguaga twi nawe wamenya wendo wi
fata. Negwa shiko. Wacha nikwambie. Nini? Wanja Asali, ukithikiria nyimbo yake, you fall in love hata kama hauna mtu. Kwa hivyo umeninoki saa hii. Wanja Asali kujange daily. Pia jina yake iko na Asali kwa nini? Hena samahado. Hena ute. Ndio hiyo. Kabisa mazee, jo shughuli moja tari mazee, mtoto wa Kiambua conductors. Yes. Niliwaambia aje, nyoka wanatoka pangoni. Haki ya nani? Ginyeleja nyoka huko studio, ginya Derek. Nimeoka. Anaimba. Kabisa mazee, jo neka from under mazee, we are delighted and honored. Yes. Mazee jo kuwa na sauti mazee nyororo, msanii gwiji mazee jina Bigi. Wanja Asali uko fiti? Kabisa. Tunakupenda sana. Asante. Unapiga shughuli safi. Kabisa. Asante. Karibu tuna ndini waka memetive ni wale mbokas. Igwe we moshie. Thank you muno. Ule ore kamera area. Ugethia mashabiki maku jeshi ya kameme. Jeshi ina mahiras. Omena wa kameme. Noria wetagwo. Muriega eroria Kameme TV njitagwo Wanja Asali na ndimwendete fiu mashabiki akwa othe aria manyendete ona aria mutanyendete ni no ndimwendete Noguo ndimwendete utakwendete ingiraga haria YouTube kurora wina ki nike kierwa rekereirie nginya rethie kurora niki kiu arekereirie kabisa na wathi wakora ni kindu kiego gakena uko poa muno ndamugeithia muno kuria muri my mom ni njui hari ni arerorera etagwo wau etagwo Wareso arendia nyanya ari ugo Jivanji Wareso agithike muno riu ri Wanja tukwanjiriria atiriri waumire ku waumire ku tondu twi kwira ndu maumaga waciarirwo ku na ugitwira nginya ritwa riaku kana ndagutumira M-Pesa ikuma ritwa Wanja Asali kana Wanja Hani maybe kwanyu niko wito ni handu hetagwo Nderi wena wa Kikuyu wa gwito we yes jeshi ya Ndei akamanguru thigite thogoto magaithike muno ikaithano rimuru Nderi mugeithike muno ndimwendete muno kuo njiarirwo na my mom na dad na mario ku Nderi gathomera ku primary Nderi primary gacoka ngauma hau gathie Naikuru high school Naikuru ndathire Naikuru high school kundu gwetagwo Goshen kabisa na wewe primary ku ure heka urudi kana wekire gwitumwo kunywa muno ni arimu kandu kawa na kana wari mwana mwega we cukuru tuingire udigagwo ni kari kuingiuga tuende kuina prep time ni kitu gani unakumbukanga ulifanya shule hadi wa leo kuina ndi kirathi ginya ngaingatwo ala koguo niyo it is very possible na shule ulikuwa maybe wale na winaga kwaya kana ni wale naka any kind of sukuru ndi primary ri ni hakire na tumuru twari mbere hau twendaga magiragiriria kuina muno so haria ndamenyithikiire kuina muno ni high school primary ndagiragiririo ni angi mari hau mbere riu ndingiahotire gukinya hau riu haria ndoneire chance ndainire wega ni ndi high school kabisa master kana wale ki kana ina gotu go mwegurufu ya CU wale muhonoku grupu-ini wega wale muhonoku tani wega no wale yage tani ai we ateke sko wega na ruga tere Wanja Asali kwa nini ukamua kidogo upigize shughuli zingine ukondokea ama bado uko ndani ya Christ ni mimi ndikiuga ni ngwite ndogo andi gwite ni njira ciko born again brothers ko ndikiuga ni ngwite tondu ngiri o na Ngai no akiri no aragutuga irathimo na ningi njugaga atiriri no na korwo ndari hitire kuria gospel-ini tondu ndakinite nyimbo nyingi cia gospel kasiga no guo Wanja Asali nyimbo tatu endikire ati no ni kuri iria cia YouTube no wathi hau gwetha Recho Wanja aya ndetagwo uki iguru ndetagwo Recho wetagwo Recho wathi YouTube ni ukuona Recho Wanja ndiri okuo hau ndari na nyimbo ciho cia gospel no ingiri icio na ndina cio thimũ-inĩ nyingĩ mũno ndaikirio ni producer wiho wanire kondaga nginya ndarigwo imwe no ciario cia ndathikĩrĩria ngarigwo ũyũ no niĩ na rĩu selection ni icio cia kanithari ni kare kuririkanaga thaa ici nginya chorus gagukenagie otho kamwe ni ndakirekereirie kare kwako ni salama Yesu kwako ni salama baba rwimbo ru ndaruinite tene muno 7 years ago ala ndarucokera na ingĩ nyingĩ no ngehutie kamwe mahutirie hutia
Hiũha baba hiũha tondũ nowe irahĩro rĩakwa. Hiũha baba hiũha tondũ nowe gĩkeno gĩakwa. Hiũha baba hiũha tondũ nowe ũteithio wakwa. Eithũra ũkĩhatũre tondũ nowe ndaheire. Ndũkagerie gũkorwo rĩcio ũretha Urera ngai ahiũhe. ahiũhe Achangamke. Kabisa mazee. Yogore ũcũrĩtwo nini na kũ nginya rĩu ũrakorwo tu ũkiuga. Mapolitoire. Kabisa mazee jo. Nile time sasa wimbi wanja sali unafanya gani? Ni utare studio kiandika nyimbo gĩtũmwiza mafans maku nike wekaga. Ni ndoraga studio. Ndoraga studio ni nije kagirira aini backup. Ala. Ya aini ingene niko ngikira backup. Ya. Na nikio leta wekare rotaraina rĩu utare studio. Itaina toro. Kwantu kuona ine. Ambwegze. Ndona mũndũ ndoga acting partner. We ni haku no menyo rutaga wĩra mathaa ma ũtukũ no makahurũke mũthenya. Ni kuta wĩra ũtukũ. Oti makoina. Nende bucere njinagira andũ nyama. Nĩkĩ ziko. Tondũ wa maitha maingĩ rĩ njetirwo studio rĩu wakaga na gathimũ. He mũndũ ũrenda gwĩkĩrwo backup studio ngaiũka ndacoka ngakoma. Na sasa ni umefanya nao shughuli ni kama nani umepigia backup wanja asali. Kuna Jose Gatutura, kuna Tony Young, kuna Samido, kuna Joyce wa mama, ainia gospel ingia magishia kabisa man. Na before ufanye mugithi, hede wainaga gospel ile, wainaga which genre of music before we get mugithi? Worship. Ilikuwa tu worship. Kurikira. Na ulitanaje sasa ikakuwa ukajua genre yako sasa ni mugithi na ugestick tu mugithi na ikakukubali? Tikwenda. Niko hiyo haide hiyo haga. Tikwenda. Nikuringana na ũrĩa ndasukumirwo kũu kihinda kiu ri ngona ngahati ho. Tikwenda rĩu ũkona kũrĩa ndũretĩkĩrĩka tikuo. Ũkona tikuo gwaku. Kũu tikuo gwakwa. Kabisa. Na tondũ ko Ngai ndahitire kũu nĩguo ngĩahitĩire no rĩu wanjĩria wanja ti kũu nĩ gũkũ. We mwana wakwa no ti gũkũ. Mwana wakwa no ti gũkũ. Rĩu talking of hitting nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũngiuga wainire rwa mugithi ikakutoa andũ makĩmenya Wanja Asali exists? Okay, nĩ ndambire ngĩina rwĩmbo rwa kũnyua ngiri. Rwĩmbo rũu na nĩ njuga rwa gachwani. Rũu rwa gachwani. Achwepa. Rwĩmbo rũu ndaheirwo mũndũ wetagwo Mũngwethe. Ya. Wewe wa kaire tuga 7. Wake akija waje itoina rwĩmbo rũu kabisa. Arukijikia mbere ikakubalika Wakenya wakutambua. Wakenya wakanitambua. Rĩu ngĩruta hihi nĩ ũkahota ari andũ nĩmakoretwo mamenya rĩu gũkiendeka rĩu makĩria. Kabisa. Unaona wa confirm nĩ wahotire. Ni agĩkomboire. Ni nĩguo. Basana. Kabisa mazene ka Bromande mazee. Etagwo Wanja Asali mazee, mtoto wa Kiambu, mtoto wa Mbukia, mtu wangu ndani ya studio. Na mbojui nafaa tuingia madukani tukimokalize mazee. More content mjue kidogo na pia mazee tuko na machingi pa madolari shiko day. Yes, twena besha ngiri magana mere tuko kunegera after the break. The break. Urafatarika wa thimũ yaku uthimwe na wa M-Pesa paybill number urekira 825454 account wandike demo yake ha besha urekira 99 bob. Imagine after break oguo ngiri magana mere wiroreire Wanja Asali urigwo na nyimbo no urigwo na besha. The more you play the more your chances of winning. Kama hujafikisha 18 years and over ebu itisha ngoma. Kabisa mazee. Yes. Chario ni wana gwitigira. Oh. Asha. Kana kusayara asha. Asha. Twende Wanja. Ndirahurira mwendo wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka ũngĩkĩona. Ũrerorera Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Joseph Njũgũna Mũthama gwitũ itũra rĩa Nyandarua no njũkĩte kũruta wĩra gũkũ Rwaka. Haha no kwandĩkwo no kũhacwo. Okay, ndanjirie gũthaka Roto like 3 months ago. No rĩu ngĩũkathakĩte ũguo nginya finally ndĩrawin njindĩte 300,000. Niĩ ngwĩra andũ atĩrĩrĩ andũ mathake Roto. Roto nĩ real. Ona niĩ ngĩthaka ndieciragia atĩ no nginya handũ atĩ nduĩke muhotani wa 300,000. Rĩu mũthĩ ndiretĩkia atĩ nĩ ndashinda 300,000. So nawe rĩ thaka
toko rũciũ nawe nĩwe ũgatuĩka mũhotani. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be